2020. Ligadi ya shiare woko nati ya gas. Omothe uyu nicio shiare thraini igetwa mukira itwe thraini atuyoka woko. Na kio tra uga gai etoke. Eto gai. Maudu marea mwone kire kani dhoyo. Imaagi shonoko kine ne muno. Ate idhiri kari tuwa dhule ta idhwe ene. Tutari igiri yu ne mwodo. Ega tomadhi gari. Wikiatia gas kigogona. Wikiria mabishofu aito na ashirika. Udhu ukio hiki. Kuhura deputy president wege teini udhuri tuwa nemo ige na tia gas. Maudumashu maari madho ni na mage shonoko. Na niegi umaha. Nore odame njire. Deto shi adu wachio. Nisi ya kinyamu isho. Todumaki nye tado maka tulika. Maka ligane wakwega ima tuini. Maka kinyahadu maka neneha. Makona tamaya gai ati udutari wone kaginya hedi athirikari ya Moi riri andu mahinyiririo ati thirikari niwe tumethigari na tia gas kigogona ine ake gai ne gai dalia gagima na dakoma kayore ati ucio ru maugagiriria mau ragana tia gas niwe muthamaki wa bururi wa Kenya ati jaguti jo cia tumetwo cikie tia gas leu irare amuci tumere atrere ani thoyu witu wa Keno wa IPCA president ni adomire ani amugeithia ni mwamukira ngethi ciake akwenda gago kanwa ni athie bururi wa Egypt ni udu wa maudu maya ma climate change marema tureheire thina mbure kaga ni angerire gukawe mwene tondu uhoro ucio ni wamuhutirie muno na andu manjira atiriri ni mwire ngwataniro ya kanitha uyu nake ni ya matuku marea mothe mwathani akumuiga thino itu na kanitha uyu auga ni kanitha wake na auga kanitha uyu tugwaka uthakare uyu wamenagwo kanitha uyu wanyariragwo uyu wagagirwo gitio uyu President William Ruto auga kanitha uyu akwenda uthondekwo utuike kanitha kirorero na ni andu mana indo ciake wira wanjiririe na ni mugeretie kuma riria twari haha chairman kari na mwihurira iruhi na wira uyu tigarite uyu ni tukuruta na president ya doma na ido ni ngumwira na ni nyongerere tondu ni tukwenda wagire kimaru no turemwo ni guka mweri inya tukwenda murute wira mwega tondu president akwenda guka we mwene handu hatuke mweri inya wa Dithemba mwambe murute wira wagira piyo tondu kanitha wa president tuke katiguo tutikahanyukie reke turute wira muthaka rugu ni kanitha wa muthamaki wa bururi kanitha aretira arenda gwitanyo naguo koguo reke tuthondeke wega na no ngwenda nguongerere timu ino yakwa ari cio uyu witu minister tondu atuwa kanitha uyu na wa maua na mwanake wakwa wetagwo Ndindi mamuteithiririe murute wira mwega murugamirire nigetha mungikwama makahanyuka mahaugane mwakwama hau nega rĩu kamĩtĩ ĩrĩa yaku na ĩno itũ tũnyitane president ni aduma na ciringi mirioni inya na ni nyongerere mirioni ĩngĩ ĩmwe rĩu kamĩtĩ yaku na minister witũ na kĩmwana gitũ kĩega gĩgwĩtwo Ndindi mwanake witũ wa bata
na mweshimi wa maua muikarethi murore mwikire inadathaka mwikire itijega uyu ni kanitha wa muthamaki nigetha andu aria matumanite tuhurura tiagas mawo na mutadao ini makarorathi niguchonoka katiguo atumere muthenyongi muthenyongi mutikana ringe ngai itheru ona mwakorwo mwä na hinya wigana atä a na mbeca na maå ndå manene kanitha wa mwathani kä gongona nä gä a kå heo gä tä o na tå rerire thigari ici citå na nä ciraiguä re ona angä korwo mena bata na må ndå agå kå kanitha-inä hihi nä akiä te irigå rä a må ndå na mena bata nake meterere kanitha warä ka mamweterere kå rä a barabara mamwohere kuo no kanitha-inä gå tirä thigari gacoka gå ka tondä ä yo nä mä tå gwetarä mega